Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega ndeto ciegie Luthu wa Mamu, Biti wa Maitha na Martin wa Janeti ni cionekana kurehera Carol Mathew icanjama. Before tutenderithie ndeto ici makiria njitikiria gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira guthie na mbere gutwarana na ithue. Luthu wa Mamu ni arakorirwo akiumbura ndeto nyingi cigie kihiko giake na ex-husband wake Martin wa Janeti agitariria ici ciothe riria arahostitwo ni muthoni wa Kirumba on Kameme FM. Ndeto Luthu wa Mamu atariirie ni ciegi uria Martin wa Janeti amurehagira ahiki ake mucii kwao ta arata ake, na Luthu agakorwo agitariria uria aiguaga riria ahiki acio mokaga mucii makirita arata a Martin wa Janeti. Mĩario iyo ya Luthu wa Mamu niyo yatuma gwa Carol Mathew gwakane mwaki, kuona some of ahuthiri ya social media ni maitururika comment section cia Carol Mathew makienda ataririe kana hihi we ni atwaragwo gwa Sarafina uria ni mutumia mukuru wa late John Mathew. Riria makimenyanaga na Mathew, Karo kuona ni agikorwo akilazimishwa ataririe maegie ndeto eno kana uguo niguo gwake kwahanaga. Karo ni agikorwo akiingira through social media ciake makiria kugerera mutambo wake wa YouTube kuria korwo akirekereria video agitariria kana wewe hi riria mamenyanaga na Mathew uria kwahanaga, na niho Karo agikorwo agitariria kiuga ati undu wa kumakania muno riria macemanirie na John Mathew makimenyana. Mathew mwirire we ndari mutumia no akorwo akiuga we ndathiaga through mitugo iyo ya gutwarwo gwa Sarafina na kwaga itio ta icio, agikiria ndeto na kuga ati we riria mamenyanaga na Mathew amwirite ndari mutumia, no thutha ndeto igiuka gukiigwo utheri-ini no akiuga we akorirwo kihikio kabisa ta mutumia wa keri na itio ciothe iriho, na ni ndeto Karo agikorwo agitheria thutha wa mashabiki gukorwo magiitururika nenda-ini ciake cia ukinyaniria through the comment section makienda kumenya kana hihi we ni akundirie Sarafina ta gaka Luthu wa Mamu agikundirio ni Biti wa Maitha, Biti akiingirira kihiko giake, na ndeto Luthu wa Mamu aragikorirwo agitariria ndeto nyingi cia magigi iria ciagikorwo igiterefo muno guku social media. Ndigutariria ici makiria gucikinyia hau. Make sure wa turn on your notification wa subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video cito. Tucemanie na wa next one.